Itũũra-inĩ rĩa Mũtaita gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Girigiri gũkũ Naikuru nĩkuo mũingĩ ũyũ ũmũrũrũkĩte na njĩra nene. Twarega twĩ andũ a Mũtaita atutaki mocarĩ aba. Aikari aya magĩtetia waki wa mocarĩ mwena ũyũ. Niĩ hakwa ndarega mocarĩ tondũ for one ithuĩ tũtwaraga andũ aitũ taũni tũtithikanaga gũkũ, so tũtirenda mocarĩ itũũra ritũ tondũ tũtingĩrutaga mĩĩrĩ gũkũ tũgatwara taũni. Mũingĩ ũyũ ũgĩtarĩria itũmi ngũrani cia kũregana na waki ũyũ iria nĩ hamwe na mawĩtĩkio megiĩ mĩĩrĩ ya akuũ na kĩeha kĩrĩa kiumanaga na gĩkuũ. Twĩna kĩeha kĩnene mũno nĩ ũndũ wa maũndũ maya tũrerwo tũreherwo ma mocarĩ. Ithuĩ kuma tũrĩ anini ona kaburi tũngĩonire tworagĩra kũnene mũno. Harĩa mocarĩ ĩyo ĩrakwo nĩ barabara-inĩ. Barabara-inĩ ĩyo ĩrakwo rĩ, andũ othe mageraga hau rĩ, maigua gũkĩrĩrwo rĩ, matirĩthiaga kũrĩa marathiĩ tondũ kaburi nĩ ĩrarĩrwo, mocarĩ nĩ ĩrarĩrwo. Rĩrĩ ti itũũra rĩngĩigana gwakwo mocarĩ. Na maũndũ marĩa tũrathĩnĩkĩra gũkũ nĩ atĩ gũtirĩ thibitarĩ. Ona mũndũ angĩrwara ũtukũ ndũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ wone ndawa. Angĩkorwo no mũiguithia ũrenda kũiga biacara rĩ, ndoke atwakĩre thibitarĩ private haha. Ndarehera barotari. Ndarehe arehe nginya pharmacy na ndawa ciothe. Oho magĩtarĩria ciĩgiĩ harĩa thukuru, kanitha, ũndũ ũmwe na thibitarĩ wa mũingĩ rĩu makĩenda thirikari ya kaunti ya Naikuru kũrũgamia mũbango wa gũkinyanĩria waki ũyũ. Rũgiri rwa mocarĩ na maternity nĩ rũnyitanĩte. Mwena wa ũrĩo nĩ ciana cia thukuru ithomagĩra kuo. Mwena wa ũmotho nĩ kanitha ĩho. Na yoka cukuru nĩ gũthira gũthira na nĩ ĩkoretwo ĩkĩ-perform wega. Ona kũhana ũguo mwonjoria kĩũmbe ũrĩa ũtanyĩte gwaka mocarĩ ĩno akiuga nĩ arũmĩrĩire mĩtaratara ĩrĩa ĩrabatarania ya kĩwatho gwaka mocarĩ ĩyo. Gũkũ akiuga atanyĩte kwandĩka mbeũ njĩthĩ makĩria ma 30 tabarĩra-inĩ ĩno. Niĩ nĩ ngereire njĩra ciothe iria ciagĩrĩire kuma kwĩ NEMA na change of user na kaunti yothe, na hena issue iria mara address angĩkorwo nĩ indo ta angĩkorwo nĩ indo ta sewage icio tũtihũthagĩra ithuĩ drainage, tũhũthagĩra septic kũringana na ũrĩa tũkũhĩtũkĩrio kana ũrĩa tũhĩtũkĩirio nĩ NEMA na public user. Nĩ twĩkĩte public participation ĩrĩa yarĩ na andũ makĩria ma 100 na ĩkĩhetũka, yarĩ na cibũ, ĩrĩa MCA na andũ a itũũra na magĩkena mũno. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mũtaita gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.